Tũgĩeterera mawakiri, ndĩrenda moja kwa moja na tũkĩrĩaga kabagara twambe tũgeithio nĩ wakiri Harrison Kinyanjui. A very good afternoon, wakili. Tumewagojea sana. Last week tũtinahota kũnorwo, no tũgĩikarĩte wega. Yes. Good afternoon. Good afternoon to you. Nĩ ndona mwĩna show thaka mũno kinya mbũrũ. Na ndaigua nĩ ageithania na wacũgũni. Nera andũ ignorance. Yes. Atĩ wamera atĩa, Mbũrũ? Ignorance of the law is not a defense. Ignorance of the law is not a defense. No ũguo nĩguo twathomithagio first year in law school. Mũthikĩria wa Kameme, handũ wa rũma ndakũgeithia na nĩ ngatho mũno nĩ gũtũnyita mbaru, na nĩ twakena mũno, nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha. Njugaga ndihota kũgeithia andũ othe, arata akwa kũrĩ handũ marũma, Ngeretha, Amerika, Germania, South Africa, Nyandarua, Ol Kalau, kũu mũraikia kura, inyuothe nĩ ndamũgeithia. Mwamũkĩre ngeithi. Ndakena mũno. Na andũ a Mĩrũ, andũ a Mĩrũ, please, ndamũthaitha, ndamũthaitha mũririkane mũno kwĩrutĩra kwa General Mwariama. Ũngĩthiĩ kũrĩa archives ya military archives, kũrĩa mathiaga kũiga ndeto ng'ano cia general warĩ kũrĩa Finland, general wa Russia, general wa China, general wa South Africa, Shaka Zulu, makĩaria ũhoro wake nĩ maragia ũhoro wa General Mwariama. General Mwariama atũgĩirio nĩ gũkorwo arĩ na mbũtũ ya thigari ngiri ici rora. Igĩrĩ. 2000. Na tactics ciake ciothe nĩ ciandĩkĩtwo kũu archived, na nĩ kĩeha mũno gũkũ matithomithanagia mathukuru. General Mwariama arĩ na tactic yagire Mũngeretha mũno, mũkoroni arĩ mũno kũnina General Mwariama. Na General Mwariama akwa rĩ, gwĩcia 1993 nĩguo akua. No tactic ĩmwe yake yatũgĩirio nĩ mũkoroni nĩ atĩ athiaga kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Aberdare na ndangĩikarire handũ na mbũtũ ĩmwe ũtukũ ũmwe, na gũtirĩ hĩndĩ thigari ciake ciahũtaga, na arĩ na kĩndũ gĩtagwo postal system ya forest postal system, atĩ nĩ amenyaga ũrĩa kũrĩa kũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ na akahota gwĩtia irio na ikarehwo. Nĩkĩo thigari mbũtũ yake ya andũ 2000 is archived. No korwo wĩ Ngeretha, ũthiĩ kũrĩa military archives, nĩ ũkuona General Mwariama nĩ mũtũgĩrie kuo. Andũ a Miru, andũ matikariganĩrwo atĩ warutwo hau ũkombo-inĩ nĩ wĩrutĩri wa andũ ta General Mwariama, na ndatũgĩirio, gũtirĩ monument. No mũraigua atĩ kũrathiĩ gwakwo airstrip, State House kũrĩa Meru Forest, mũtitũ wa Meru. Nĩ kĩeha mũno. Rĩu koguo nĩ ngũmwĩhoya, andũ a Meru, mũtikariganĩrwo atĩ mwauma ũng'aurũ-inĩ na moko-inĩ ma mũkoroni na wĩkinaĩ wa mũkoroni nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwa andũ ta acio. Mwagĩcoka atĩa ndungata ĩno ya mũkoroni ĩtagwo Kasongo Ruto, ũrĩa ũratwarithia mĩtaratara yothe ya mũkoroni? Mwacoka mwanyitana nake atĩa? Na nĩndĩraigua kĩeha mũno ngĩigua atĩ hena mũndũ ũrauga ithuĩ nĩ tũkwĩgayũkania, ithuĩ nĩ tũgũ support two term, two term kana one term kana kĩ. Mũtikariganĩrwo nĩ kwĩrutĩra kwa General Mwariama. Andũ acio mahurwo nĩ ime kũu mũtitũ-inĩ makoma. Na nĩ ũramenya, wĩ mũthikĩrĩria wĩ Mĩrũ, we mũthikĩrĩria wĩ Kĩambu, we mũthikĩrĩria wĩ Gatũndũ, we mũthikĩrĩria ũkorwo wĩ Nyandarua kana Ol Kalou, ihinda rĩrĩ nĩ kwĩna heho mũno. Andũ acio tahũra mbica matirĩ na mwaki marota, tondũ kwĩna ũgwati mahota gũtharĩkĩrwo. Mũtukũ ũmwe mararara haha, kĩroko nĩ mathamire ũtukũ ngwarĩ-inĩ. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtikendie wĩyathi ũcio waitĩrwo thakame, wahũranĩrwo na njĩra ĩyo. Andũ a Mĩrũ, ririkanai please General Mwariama. All right. Thank you so much. Tũgũcokereria na ihenya mũno na tũgũthiĩ direct kũrĩ wakiri Mbũrũ wa Macua. Karibuni nyote na nĩ Thank you ngatho very nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Mathaa maya nĩ mũngĩathondeka mbeca, ona ti mbeca nini, nĩ magana na mamirioni mwĩ clients njega, tondũ tũrehaga Mawakiri a gĩkĩro kĩa igũrũ, tũtirehaga kũmba kũmba a gũhĩtithia athikĩrĩria aitũ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũkwanjĩrĩria na kĩũria gĩgũtũmĩtwo nĩ Mheshimiwa Kagucia, tũtanathiĩ ciũria iria ingĩ tũgũkorwo twĩ nacio iria ikoretwo ikunũkĩte na iria tũkũhota gũkava nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria. Na kĩũria gĩake kĩa mbere akwandĩkĩte goons, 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 goons in Nyahururu, goons in Kisumu, goons in Olkalou, goons yesterday in Nairobi city center, city center, goons Pangani na mapanga, goons, goons, goons. Na ũgacoka ũkaigua atongoria aitũ matongoretio nĩ arĩa marũgamĩrĩire honge cia ũgitĩri makiuga, "Ũi, nĩ tũrahoya goons, goons cithire ciĩke," na nĩ o mararĩra raia okĩrĩra nĩ ũhahũrirwo mũno. Na ndiũĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa goons, goons, goons. Na nĩguarĩtie haha ngera mũtumia ũcio mwakora haha wĩtagwo Wacũgũni ũrĩa wĩnyuĩte harĩa gakona-inĩ atĩ thigari citũ nĩ ciathire Haiti gũteithia mbara, no rĩmwe nĩ ndĩraikara na nĩ ngũrĩtie gatonya haha ngĩingĩra kana mathiĩte benchmarking Haiti. Did they go for benchmarking? Ũrĩa tũiguaga andũ nĩ mathiĩ kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro benchmarking, ũrĩa tũiguaga andũ nĩ mathiĩ UK benchmarking, Russia ũhoro wa ũrĩmi, nĩ mokaga nginya Nyandarua, mathiĩte benchmarking. Kũrathiĩ atĩa? Are we okay? Ngathĩti ya Standard ĩkwandĩkĩte I think is a mad nation, kwĩna ũgũrũki ũtangĩhota gwĩthĩria. Kũrathiĩ atĩa, wakiri Mbũrũ wa Macũa? Na tũgũthiĩ na ihenya. Very good. That's a good question. Na njuge I'm also very worried. Tondũ he handũ heragwo Ngai akenda gũkũnina, wakiri, ambaga gũtũma ũgũrũke, agacoka agakũraga. Na ndĩreciria thirikari ĩno nĩ hau ĩkinyĩte, tondũ ndikwenda kuga ũhoro wa goons nĩ hĩndĩ wambĩrĩria na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Nĩ ũĩ kũrĩ andũ kũrĩa Gĩthii metagwo wa machuma, nĩ ũĩ kwĩna angĩ manakorwo Baghdad Boys kũrĩa Kisumu, Nairobi, twanakorwo na ngurubu ona gũkũ Mũngĩkĩ, gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. No njuge ũhoro ũrĩa ona tarĩu ona America nĩ ũkũririkana insurrection ĩrĩa ĩrekagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump. Nĩ ũkũririkana kwĩna goons cioimĩrire igĩtuĩka igĩthiĩ kũrĩa Washington DC. No rĩu gũkũ kũrĩa gũkinyĩte, and the most worrying thing nĩ kuoneka rĩu goons nĩ ciranyitana na thirikari, ũkona maratwarana hamwe na borithi. Ta makana mĩcare, makaumĩra na ũkona na mĩcare. Mĩcare. Na nĩ ũĩ nĩ wonire rĩrĩa Gen Z moimĩrire 2024, kinya gwetirio kinya KDF magĩũka gũkũ Nairobi, no nĩ ũraigua Gũtharĩkĩra ciana. Ũkaigua CS wa internal security, ũkaigua Kanja nĩ oiga tũtirĩ na thigari njiganu, no rĩrĩa kũrenda kũraga ciana matirauga matirĩ na thirikari njiganu, no mariuga. Koguo tarĩu for example ũngĩrora ta kũrĩa Kisumu kũrĩa Orengo mararĩ na Sifuna, kũu nĩkuo headquarter ya security ĩ hau, kũu obici cia thirikari ci hau hau kũrĩa kanitha ĩyo marahũragwo ya ACK. Nĩ wonire Kang'ata nake akĩhũrwo kũrĩa Nyahururu, nĩ ũronire na ndereba wake ararathwo. Na arathwo gĩthũri, ndiũĩ na tũmũwicere quick recovery. Nĩ ũkũririkana Saturday andũ a DCP matindire magĩteng'erio ta nyamũ cia gĩthaka gũkũ haha harĩa Gilgil. Gilgil. Na marĩ na turera. Rĩu tũkoiga na gwitũ Karau nĩ kwahũrirwo andũ, na mwanake ũcio ũratuĩka wahũrirwo tombo ũgĩtukana na thakame ndarĩ ara respond. It is very unfortunate na ĩtuĩkĩte ĩyo nĩyo kawaida kũrĩa Gĩthii last Saturday, nao o andũ a leader Mwananchi nao nĩ mahũrirwo na gũgĩkua mwanake ũmwe na kĩndũ kĩmwe kũrĩa Gĩthii? Kisii last Saturday, last weekend. Oh, no, Nĩ nĩ gwakuire mwana? Mwanake nĩ ahũrirwo, oimire ngari ĩrĩa yarĩ andũ a leader Mwananchi, akĩgũa, akĩhũrwo nĩ guns icio kinya akĩũragwo. So tuge the back na ndakwĩrĩte mũndũ wetagwo Roosevelt kũrĩa America andĩkĩte karũbaũ mũrango-inĩ rwake akoiga, "The buck stops here." The president rĩrĩa anyua muma atuĩkaga president wa bũrũri wothe, na tũtiaragia kinya ũhoro wa Kanja. The president is the symbol of national unity. Nĩwe twanengerie, nĩwe wanyuire muma akiuga nĩ ekũhota according to the constitution gũkorwo akĩ protect Kenya. Na rĩu haha nĩ korwo nĩ mabũrũri mangĩagĩrĩirwo gũkorwo aricainĩte, tondũ rĩrĩa tuona tio ĩkorwo nĩ mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2, no tũkiuge maybe borithi they were overwhelmed. No ũririkane tanathi hau nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua akĩnegena nĩ erĩga kũhũrwo kũrĩa Wĩtima, kũrĩa kwao Nyĩrĩ. Nĩ erĩga kũhũrĩrwo gũkũ na makĩhũrwo haro nene mũno haha Mwiki, Nairobi, kanitha wa PCA kũrĩa Kariobangi, no nĩ merĩga kũhũrwo. Ambĩrĩirie haro yambĩrĩirie ambĩrĩirie haro ya mbere yarĩ kũrĩa Limuru. Koguo nĩ tũrona kĩndũ mawakiri twĩtaga nĩ ũrona reta modus operandi, nĩ kaũndũ kabangĩtwo karekwo atĩ tũtiga tondũ there icio narrative ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩ thirikari no gũtuĩka andũ arĩa mena thĩna nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ, andũ a Mount Kenya na mũno Agĩkũyũ, na gũkonanio nĩo matarenda thirikari ĩno, nĩ andũ mataiganagĩra, nĩ andũ mendete, they are selfish. No rĩu tũrona rĩrĩa kũragĩire maũndũ ma ODM yagayũkana, ũraigua Sifuna, rĩu Ruto has panicked tondũ nĩ arakoretwo akĩrora Western Kenya, tondũ outside Mount Kenya kura, tondũ kura cia Mount Kenya we have about 27%. The second biggest block nĩ ya kũrĩa Western Kenya ya 18%, nĩgetha ũcoke ũthiĩ ya Nyanza about 8%, ũthiĩ Ikamba-inĩ mena 7%. For my issue is this is a government organized na thirikari nĩ kwenda, it need to be called out. Arĩa turagia maru na arĩa twĩkaga fasting nĩ tũkorwo tũhoere thirikari nĩ tondũ, I mean, bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ wĩ in a very dangerous space, na no nginya twĩyũrie what can we do, tondũ ũrĩa wĩkagwo na kũrĩ Haiti ũiguaga goons, andũ nao mathiaga makoiga rĩu mũtirĩ tũhũra rĩngĩ, nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ Tondũ nĩ makumĩra. Ndĩraiguire kinya andũ a DCP kũrĩa mauga tũtigetĩkĩra andũ moime na kũu tondũ kwĩ ibandĩ ciragũragwo It will be messy. Nĩgetha andũ moke maikie kũrĩa kũndũ kũrĩkũ. So it's very messy. Nĩ tũkwenda mahoya maingĩ mũno, tũhoere bũrũri ũyũ na andũ a goodwill. This is a time to come out and say, we need to fight for this country. Thank Na you. Ruto nĩ ekwenda kwĩrwo in no uncertain terms, we do not want goodness in this country. We We don't don't. want it to be the way of culture of this country. All right. Yes. He mũndũ ĩtanarũgĩa ithaa ndĩreraga ũhoro wa matũra, ta rĩu njiguaga andũ a Nyĩrĩ County makiuga andũ a Othaya, Kĩeni, o Mũkũrwe-inĩ kũu Tetũ, no makauga kũrĩa Mathĩra they are very aggressive, very aggressive, nĩ ta nĩ ta Gĩkũyũ kĩrĩa kiuma hihi kĩumĩte Meru kana Turukana-inĩ. Nakuo gwitũ Kipipiri we are very calm, all Njororok, Ndaragwa. Na ndĩraigua Ethicon akiuga atĩ mwĩna ngũĩ ciumĩte kũ? Olkalou and North Kinangop, we are, ndeciria cio maumĩte Meru. They are no, they are not ti andũ a gũcuhwo Thakame. nao, no ti andũ a gũcuhwo nao. Koguo andũ maheane gĩtĩo, reke aikaria kũu matue matua. Ona ithuĩ tũrĩ a Gĩbĩbĩri tũtirathi Karagu na tũrĩ a Nyandarũa, tũmareke matue matua mao tondũ ũcio nĩguo wĩra magakĩruta mũthenya wa Thursday. Reke tũrũge ithaa tũcokerere na maoni maku megiĩ gun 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 gungism. Tũkũingĩra karo ndagĩka cigana ũna, tũcoke tũrie ciũria ingĩ tũharĩrĩirio nĩ producer witũ. Right, World Cup nasikia bado tunasukuma, tunasukuma. Finals ni the 19th of July, tunazishughulia na 19th ni this Sunday. Sijui nani wanafika fainali, ni ndĩraikara ngero, imagine your Haaland is home by my son. Oh, sijui, oh, he's home, oh, he's home, who is home, who is there now? Aha, na ũkerora thĩinĩ wa K24 nĩ tondũ nĩ marakũrehera kabira ka World Cup, maũndũ magakorwo me very good and very nice. Are you ready for the finals on Sunday, this Sunday the 19th? Na kama uko na pesa unaweza nunua hiyo ticket uende mpaka pale New Jersey, na tiko ya kuwatch 90 minutes is just 35,000 USD, is about 4.5 million Kenya shillings. Thank tucoke guns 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 guns. It's almost sold out. Nĩ gũkĩra mafans akwa ndũrĩ no makĩgũre. He my brother in law ndĩramenya nĩ arathiĩ na arata angĩ akwa maigana ũna marathiĩ finals, 90 minutes, 35,000 USD. Milioni 4. Na nĩ tũtekĩrĩte ticket. Na kĩndũ. Na Na cia kĩndũ. kũhũthĩra. Tũtekĩrĩte ticket. Kinya cia kũgũra. Tũtambĩte kũgwa New, mementos. New York then New Jersey. Milioni 10. Tweterere tũkĩigue ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Haya, ini town. Mũthikĩrĩria. Guns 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 guns. Guns, guns, guns. Mbica ĩno ĩ ngathĩti-inĩ ya Standard ya ũmũthĩ. Very sad, my God, is Mweri this ikũmi na our ithatũ country? Mweri wa mũgwanja ngiri mwaka wa 2026. Nĩ kĩeha mũno gũkorwo atĩ nĩ ũrona mbica ĩratherera mũingĩ-inĩ na thĩ ng'ima atĩ mũndũ ena mũguĩ nota mũndũ ũngĩ nĩ ena matharaita hau Can you na mathiũkũra. Na matirahira thiũ ciao. Nyonie kamera-inĩ ĩno nĩgetha arĩa makĩrĩ online magũbuataga mone. Can you imagine? Nĩ kĩeha mũno tondũ rĩrĩ Madness of a nation. Absolutely, tondũ nĩ ũrona haha hena mũndũ ũronekana ena mũguĩ, na mũguĩ ũcio nĩ gĩkundi kĩu marorete kũrĩa kanitha-inĩ. Can you kanitha? Kanitha. Kanitha wairirwo kanitha ũguo. Rĩu rĩ, gunism ta ĩno rĩ, mwĩtĩkĩrĩtio thirikari rĩ, kamũtũĩ watho atĩ nĩ general wĩha kawĩtoro ningĩ wĩ DPP rĩ, nĩkĩ tũtaiguĩte atĩ hena andũ manyitĩtwo haha? Yeah. Iwe inspector general kotũĩ ndũreke ngũthomithie section 78 ya Penal Code. Reke tũcoke harĩa yugĩte atĩa. Mũthikĩrĩria, njĩtĩkĩria gũthomera na kĩmonimoni nĩgetha ũtaũkĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na watho ũrĩa ugĩte. Section 78 subsection 1 ya Penal Code yugĩte, when three or more persons, andũ atatũ na makĩria, assemble with intent to commit an offense or being assembled with intent to carry out some common purpose, conduct themselves in such a manner as to cause persons in the neighborhood reasonably to fear that the persons so assembled will commit a breach of the peace or will by such assembly needlessly and without any reasonable occasion provoke other persons to commit a breach of the peace, they are an unlawful assembly. Na hakerwo subsection 3, when an unlawful assembly has begun to execute the purpose for which it assembled by a breach of the peace and to the terror of the public, the assembly is called a riot, and the persons assembled are said to be riotously assembled. Andũ acio magĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩrĩkũ? Section 79 yugĩte, any person who takes part in an unlawful assembly is guilty of a misdemeanor and is liable to imprisonment for 1 year. Gakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wonekana ta gĩkundi gĩkĩ na nĩ haronekana thiũ ciao agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo. Rĩu rĩ, mũthikĩrĩria, kũngiumĩra ngũĩ rĩngĩ ya ikundi ta ici, macoke makorwo nĩ mũrona mũndũ ũmwe kana erĩ, acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhĩtwo na kũnyitwo na matwarwo korokoro, mahingũrĩrwo thitango. Ithuĩ twĩ endi wega rĩ, tũtikametĩkĩrie ona hanini makorwo nĩ they are getting away with it. Ngakiuga section 3, mũthikĩrĩria, subsection 1 ya Public Order Act yugĩte atĩrĩrĩ, if the members or adherents of any association of persons, whether incorporated or not, are A, organized or trained or equipped for the purpose of enabling them to be employed in usurping the functions of the police or of the Kenya Defense Forces, or organized and trained or organized and equipped either for the purpose of enabling them to be employed for the use or display of physical force in promoting any political object, or in such manner as to arouse reasonable apprehension that they are organized and either trained or equipped for that purpose, then any member or adherent of such association shall be guilty of an offense and liable to a fine not exceeding 100,000 shillings or imprisonment for a term not exceeding 2 years or both such fine and such imprisonment. Na muthikiriria, ukerwo any person who promotes ma MP mau tũraigua or conspires with another, tukaigua atĩ hena thigari na hena inspector general munini wake atĩ ũnyitanĩte na maguns mau, watho nĩ ugĩte any such person who conspires with another to promote or who takes part in the control or management of the association, inyuĩ mũraheana mbeca atĩ nĩgetha maguns mau meke wĩkinaĩ, or in so organizing or training or equipping as aforesaid any member or adherent thereof shall be guilty of an offense and liable to a fine of 200,000 or to imprisonment for a term not exceeding 3 years or to both such fine and such imprisonment. Ũguo nĩ kuga atĩa, mũthikĩrĩria? Watho wĩho nĩ mwambĩke nĩ thirikari. Na kĩrĩa kĩraga nĩ kũhingia watho ũyũ. Na niĩ nguorota kara he mũndũ ũgwĩtwo Attorney General, tondũ section 3 subsection 3 ya Public Order Act, Muthoni muthikĩrĩria Mbũrũ, my land friend, Attorney General nĩwe ũrarekereria goons ici ciĩke maũndũ maya citekũnyitwo. Reke ngũthomere ũrĩa watho ugĩte ũkoniĩ kũigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Attorney General obligation ĩyo. Section 3 subsection 3 ya Public Order Act. Mũrigo wĩha, mũthikĩrĩria, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoera goons, ũtuthũki ũyũ wa goons, wĩkinaĩ ũyũ makinya handĩkĩtwo na ngũthomera na kĩmonimoni nĩ gũgũtaũrĩra. If upon application being made by the Attorney General, Mbũrũ, no wagĩrĩirwo nĩ gwĩka application igoti-inĩ? Of course, the Attorney General. the AG is the one who is. If upon application being made by the Attorney General, it appears to the High Court that any association in an association of which members or adherents are organized, trained, or equipped, equipped nĩ kĩ? Muthoni, equipped. Gwĩthaya. Nĩ ũrona? Yes. Equipped. Ndotono. Ndotono. Na mĩgatho. Na mĩguĩ. Na mĩguĩ na ira Nyahururu mararĩ nginya na rithathi. Takeigue. They are organized, trained, or equipped in contravention of the provisions of this section, the court may make such order as appears necessary to prevent any disposition without the leave of the court of property held by or for the association, and may direct an inquiry and report to be made as to any such property as aforesaid, and as to the affairs of the association. Nĩwaigua? Yes. Attorney General no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igoti ere igoti Inspector General nĩ atũhete ndũmĩrĩri na agatwĩra hena ikundi ici cia magoons na nĩ metharĩte na mena matharaita, mena mathiũkũra, mena matimũ, mena mĩcinga, mena mĩguĩ ĩrĩa ĩna thumu, na koguo nĩ tũrenda maũndũ maya mothe mathuthurio na matuĩrio hakerwo atĩa. The court may make such further orders as appear to the court to be just and equitable for the application of such property in or towards the discharge of the liabilities of the association lawfully incurred before the date of the application or since that date, with the approval of the court, in or towards repayment of monies to persons who became subscribers or contributors to the association in good faith, matekumenya atĩ maraingĩrio gĩkundi-inĩ kĩu kĩa wĩkinaĩ. Rĩu Attorney General nũ ũragira bũrũri ũyũ kĩene na akarekereria, tondũ watho nĩ mwambĩke na watho wĩho. Mũthikĩrĩria, ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, reke ngũcokie harĩa thutha na gavana wa Naikuru, nĩwe wĩtagwo Susan, Her Excellency Susan Kihika. Susan Kihika rĩ, ithe rĩ, Kihika rĩ, Kimani Kihika, arĩ mũndũ wa kũrũa na ngoroko, gĩkundi ta gĩkĩ. Ngoroko marĩa ngoroko maimĩte kũrĩa Turukana, Turukana magakorwo mena matharaita, makanjia gũtharĩkĩra na kũiya ng'ombe na igathererio igatwarwo na kũu Pokot. Ũmũthĩ ũyũ ngũrie Mũthoni, nĩ ũiguaga no gũkoragwo na andũ mena matharaita kũu Pokot? O ũmũthĩ ũyũ nĩ maninirwo. Ta kĩrore nĩkĩ tũrahanda ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ ũguo toguo Mbũrũ agweta nĩ arorĩte agaikia maitho kabere o ta ũrĩa ehithĩte harĩa mathirebu-inĩ ma gwake political, akĩrora, agĩcũthagĩrĩria, akĩonaga akĩonaga atĩ ĩ, rĩu gũkũ ndĩraigua ndĩ one term na ndirĩ na njĩra ĩngĩ tiga njihũrĩrie andũ aya guoya. Rĩu rĩ, wahanda ngũĩ na njĩra ĩno ĩ, andũ aya rĩ, tarĩ ũrathiĩte kũrũa ko ũtangĩconoka maruto, ko ũtangĩconoka ũthiĩte ũgatũma thigari kũrĩa Haiti rĩ, kairathiaga gwĩthomithia rĩu atĩ ũrĩa gũgũkorwo rĩu na ũgunism to ũyũ Sad. Kunanga bũrũri. Attorney General, ndagũthaitha na mawakwa ikinya nĩ tũgũthitanga tuge atĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ gaturwa kau, tũkĩneo mũndũ gũkorwo nĩ ahingia watho. All right. Thank you so much. It is so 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 unfortunate. Ndĩrona andũ amwe ateti makauga ĩ mũbango ũcio ũbangĩtwo nĩ Gachagua, rĩu ngacoka ngona o kambĩ o ĩyo ningĩ makauga aca aca ti mũng'ethanĩro. No rĩrĩ, onake ũragio Gachagua gwake wa Munyoro rĩ, surely arabangire atĩa? Mĩratho. Mĩratho atĩ gũtuĩke atĩ na arabanga nginya gĩthii no ĩkorwo na hinya mũingĩ mũno. Tiga Ona Kinyanjui, tũngĩroria korwo Gachagua nĩ ũraruta wĩra ũcio, mũndũ ũrĩa wanyuire muma kũ protect Kenyans nĩ president, na nĩwe wĩna security Aregete apparatus. Anyitwo nĩkĩ? Akorwo nĩwe ũreka ũguo, angĩanyitirwo tene mũno. Ndangĩtua Kinyarari akehũra kũrĩa Wĩtima, akehũra kũrĩa Kasarani, akehũra. I mean, Kenyans, we are more intelligent. Ndakwĩrire rĩu nĩtwatigire kũrĩithia ng'ombe na mbũri, tũrĩithagia andũ. Thank you. Ona ciana, ona andũ agũrũki nĩ moĩ the government which is doing that. Very good, very good. Kipanda hapa tuingire thĩinĩ wa Olkalao by elections. What is the implication of the win by UDA DCP? Atĩ na tũgacoka tũgakĩũria IEBC ma capable ya gũkorwo makĩ free and fair, accountable elections. Tũiguĩte chairman wao akĩrĩra, Akenya makĩrĩra kana nĩ gũgakorwo gwĩ kwega, nake no ararĩra. Rĩu ũgakĩrigwo na nĩ yake IEBC ĩno, they are incompetent or something, I don't know. Na implication ya the win for the upcoming next I mean, next general election. Should the United Alternative Government have sponsored one candidate and would multiple? Alright, kĩũria kĩu nĩ gũkorwo kwĩna ũmwe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu eika. What is the state of the nation? Okay, nĩ twaria ũhoro wa state of the nation, sorry. Reke twarie icio cia Karau nĩgetha tũingĩre rĩu ningĩ ciĩgiĩ opposition presidential candidate, wakiri. Ah, very good. Noria kĩũria kĩega mũno na nĩ tũkwarĩtie thutha wa hema twaria. Kũndũ gũkũ gwĩtagwo Olokarau nĩ kũndũ kwa mwanya mũno, na njuge Olokarau ciarĩ constituency ĩmwe na Kĩbĩbĩri itanasplitwo. Nyenarĩ hamwe na na gwitũ. History ya itũra rĩrĩ, ũmenye nĩ kuo mũndũ wetagwo JM oimĩte. JM arĩ mũndũ nĩwe ũigaga bũrũri ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna 10 million, 10 millionaires against 10 million people who are Poor. poor. Na kũndũ gũkũ Atetagĩra mũthĩni. Rĩrĩa gwekirwo by election na JM akua, kwarĩ na thirikari yokire, the whole government ĩrĩa nĩ ya mzee Jomo Kenyatta, na magĩita mbeca nyingĩ ũguo na gũitĩtwo rita rĩrĩ, no nĩ gwacagũrio mũndũ wetagwo GG Kariuki hĩndĩ ĩyo. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo resistance. Tũkĩte mbere Kĩbĩbĩri, nĩ ũkũririkana 1995, rĩrĩa mũ MP ũrĩa warĩ kũu akuire, nĩ kwarĩ na gĩthurano gĩacindanagwo nĩ KANU na DP, na gũgĩcagũrwo after a lot of resources was spent, gũgĩitwo mbeca nyingĩ mũno, gwĩkwo intimidation, itingĩ ciahandagwo cia thitima ũguo na gwĩkwo Olokarau. Andũ a Kĩbĩbĩri nĩ moigire na mũgambo ũmwe mekwenda mũndũ wetagwo Gĩthiomi, nĩwe watuĩkire MP. Coming forward to 2022, he kũndũ gwĩtagwo thĩinĩ wa Olokarau, he mwanake wakuire, kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ ward, na ĩyo thirikari ya Jubilee nĩ yatwarire indo ũguo ũrona itwarĩtwo gwĩtwo gwĩkwo intimidation, no nĩ gwacagũrirwo mũndũ wa kĩama gĩkĩ kĩretwo UDA, UDA. Now the same thing rĩu after mũndũ gwĩtwo 2022 coming forward, ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya na kũrĩa Nyandarua yothe gwacagũragwo andũ a kĩama kĩa UDA, no Olokarau andũ acio, tondũ nĩ aigua nĩ andũ a Mau Mau, nĩ macagũrire mũndũ wa Jubilee against the tide. Now coming to this year, mũndũ gwĩtwo Kĩaraho akua, rĩu nĩ tũrona thirikari ĩthiĩte kũu na ndĩraigua gũhũthĩrĩtwo about 10 billion. Mbeca ciraitwo kũndũ kũu, andũ acio nĩ matwarĩirwo iratũ marekĩra, nĩ maratwarĩirwo kinya meko mararuga nacio, no ciratuĩka itiramenya kũrĩa ingĩiyũrio. Kũndũ gũkũ kinya itingĩ ndĩraigua ciramunyirwo kũrĩa mbere ciatwarĩtwo, nĩ raigua andũ a mbere maroiga transformer cirarutirwo kũu cirarehwo Olokarau. Kũndũ kũu ministers against the law, the minister, the PSs, government, senior government officers othe maitĩtwo kũndũ kũu. Kũndũ kũu kinya kũraheanwo mbeca, ona ndũngiuga nĩ kũrĩ andũ metagwo IEBC, kũraheanwo mbeca outright. To the bottom line, nĩ kuga kĩũria kĩu tũroria, tũkoria implication. There is something the Ruto government ĩrenda kũ drive home, marenda kuga moya gĩtĩ gĩkĩ nĩ mekuga nĩ mũrona tũrĩ ona hinya, nĩwona no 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 Gachagua woimire thirikari-inĩ, no weheririo thirikari-inĩ, no andũ a Ol Kalou, andũ a Nyandarua, andũ a Mount Kenya kĩrĩma-inĩ nĩ marenda andũ metagwo ũndũ. So it's about psychology, nĩ psychology ĩrathakwo nayo rĩu, nĩgetha onathiĩ kũrĩa kwa Njeru akoiga inyuĩ mũrandega na kĩrĩma no kĩranjĩtĩkĩra athiĩ kũrĩa coast. Koguo nĩkĩo ũrona resources iria citĩtwo kũu without kĩndũ kĩretwo goons citĩtwo kũu in big numbers. IEBC nĩ waiguire matirĩ marũgama na mũthenya ũmwe kuga kũheana mbeca, bribery, and if you go to the IEBC Act nĩ ũkuona all the electoral offences. Ndĩreciria most of the almost all the electoral offences actually have been breached thĩinĩ wa kũndũ wa gũkũ gwĩtagwo Ol Kalou by the So for me- government. So for me, DCP nayo nä roiga nä å nä kwarä na issue ya nä kũrĩ twĩ na kĩndũ twĩtaga united alternative government, no na ũmenye tarĩu nĩ kũrĩ na internal, it's internal rivalry, tondũ ciama iria ciĩ thĩinĩ wa tarĩu okorwo nĩ gũkũ Mount Kenya nĩ twĩna kĩama kĩa Mũturi, twĩna kĩama kĩa Jubilee, twĩna kĩama kĩa Mheshimiwa Martha Karua, nao nĩ marathimana icoka. Koguo rĩu nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka DCP nĩ yarũgamia candidates, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ oigire andũ a Nyandarua na andũ a Mount Kenya me thutha wake. Koguo no makoretwo latintano kũgucania, but the bottom line is mũndũ ũrĩa ũgũcinda, DCP ĩngĩcinda, nĩ asset the momentum thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete kĩa mweri wa ĩnana next year. Na more importantly, a bigger question ya mũndũ wĩtagwo kingpin wa Mount Kenya. Koguo nĩkĩo ũrona UDA nĩ ĩrenda gũ play psychology nĩgetha yuge andũ aya Mount Kenya tũrĩ onao nĩo mamũhete 80% of the votes iria agĩire nacio 2022. Nayo DCP nĩ ĩrenda kũ prove we are here, na nĩ waiguire nĩ moigire mbere o matiarũgamĩtie candidate, which is true. Koguo nĩkĩo ũrona ciama ici ciragucania now. Koguo ũrĩa gũgathiĩ mweri 16, it is not about Ol Kalou. In fact, Ol Kalou is a, is, it is a very big It's a picture. Litmus paper. The other issue, nĩ IEBC kana nĩ capable. IEBC kuma rĩrĩa twarĩ na kinya hĩndĩ ya Kĩboi tũtanacenjia constitution, the weakest link thĩinĩ wa gĩthurano na peace thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ arĩa metagwo andũ arĩa maratongoria ũhoro wa gĩthurano. Na ndĩrĩ ũguo tondũ wa Kĩrumba mwĩ media nĩ mũratwĩrire kũrĩa mbere, nĩ muonire ũrĩa gwekirwo mbere north, nĩ muonire violence yarĩ kũu, nĩ muonire bribery yarĩ kũu, o ũguo gũrekwo kũhũthĩrwo ũhoro wa senior government officers mathire magĩitwo kũu, government resources igĩitwo kũu. Nĩ wonire kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Maraba, the same thing happens. Nĩ wonire kũrĩa Kasipul Kabondo, the same things happened. So we have a very untidy IEBC. Nĩ ũĩ kinya nĩ twanegenire mũno, nĩ twokĩte haha na nĩ watwĩtĩte, nĩ twaririe mũno tũkiuga mũndũ ũcio kinya the IEBC chair, the commissioner acio arĩa macagũrirwo, mũndũ ũyũ nĩ mũrata wa wa a very good na employee wa Ruto kũrĩa State House. Koguo for us, we are worried kũngĩthiĩ na mbere, tondũ gũtironeka andũ ata ta rĩu mũndũ ũrĩa ũracamonirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ Mũhĩa. Wanjikũ nĩ one of the campaigners na nĩ MP wa kũrĩa Kĩbĩbĩri, no ũngĩũria mĩkora ĩno ĩngĩ nginya andũ ũrathiĩ maroneka makĩhakana, makoneka mena violence, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũracamonwo. Koguo you can see unfairness. Ngĩrĩkia njuge the alternative it's also nĩ tũkwenda twĩyũrie twĩ opposition. Ta rĩu wonire kĩama gĩa kuria nĩ kĩoire kura, ũkĩona kinya mũndũ wa opposition nĩ acindwo kũrĩa mbere. Koguo nĩ tũkwenda kũrĩa twĩna mũndũ wa Jubilee, nĩ ndĩronire andũ a Jubilee mekuo ira mena campaign nene mũno. Rĩu kĩndũ ta gĩkĩ, korwo nĩ ndoragio mangĩikarire thĩ magĩe na conversation na makĩroraga makĩroranaga icoka rĩmwe kwanyu wa Kĩrumba, mũngĩrũa mũciĩ rĩmwe na Kĩrumba wanyu, mwambaga mũcoke ũkore Kĩrumba nĩ mũkũhĩtanĩtie nake, nĩ mũkũrũa ũkore akĩhũrwo harĩa nduka-inĩ. Ũngĩriganĩrwo nĩ mbara yaku nake, ũthiĩ ũkamũrĩrie tondũ nĩ arahũrwo nĩ andũ a itũra. Koguo for me, I believe opposition, united opposition nĩ mekwenda magĩe na conversation, mamenye where to how to sort out kũngĩgĩa by election ta ĩno. Na as a country, woria kana nĩ tũrathiĩ the right way, for me, I'm very worried. Tũroretwo twatigia mwaka ũmwe na mweri ũmwe. We need to be very careful, tondũ tũngĩrora kũrora bũrũri ũyũ nĩ umĩte kũndũ kũraihu mũno, nĩ tuonete 2007. I'm very worried. Nĩ tũkwenda kũhoera bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa tũcagũrĩte they need to be held to account. Na cio institution, kana nĩ cia DCI, kana nĩ cia borithi, kana nĩ judiciary, they need to intervene nĩgetha tuone harĩa hakũmahĩtia. Let these people be punished. Thank you, wakili. Thank you very much. Muthikiriria, haha twina ciuria cirorio. What are the implications of the win by UDA and DCP? Ngwambĩrĩria na kĩu, UDA ĩngĩhota kũ Olkalau, no kũgĩe na ũgwati mũnene mũno ngoro-inĩ cia andũ arĩa mehokete atĩ nama andũ a Olkalau ũrĩa maumĩrĩte na makonania atĩ o nĩ maumanirwo na UDA, na o toguo maronanirie he mũingĩ atĩ mathiĩ mareherwo mattress atĩ yandĩkĩtwo "Government of Kenya, not for sale". Kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno, andũ a UDA, conokai atĩ mũtingĩigua thithi mũgĩthiĩ kuoya mũkondoro. Wagĩrĩirwo nĩ Thibitarĩ. gũkorwo ũgĩkomerwo nĩ mũrwaru kana mũtumia ũcio ũrathiĩ kwĩyohora Na arĩa thibitarĩ. maratwarĩrwo ti arwaru. Na arĩa maratwarirwo ti no ũrenda ũmahake atĩ nĩgetha maikirie UDA kura, atĩ ogetha tu thirikari yonwo ĩna mĩri, ndĩrĩ ĩrahoha ũguo ĩrerwo nĩ hohu, ndĩrĩ ĩrakua ũguo ĩrerwo nĩ nguo. Kwĩ Mũgĩkũyũ, reke tũkuĩre na ma na niĩ korwo ndĩ Olkalau na ndĩ na ũhoti wa gũikia kura 100,000 na makĩria ya arĩa mekuo, ndaikia nĩgetha UDA yone na ma atĩ Mũgĩkũyũ ũguo erutĩire atarĩ na ndururu agũikirie kura we Ruto na UDA yaku, na agĩkwenda agũikirie kura o tondũ nĩ kwarĩ na kĩrĩko atĩ kĩarĩ ho. Ndũngĩconoka ũkĩona atĩ o ũguo erutĩire ũmũthĩ ena meciria ma gũtua itua rĩake atĩ ndekwenda UDA rĩngĩ. Rĩu tũngĩkĩigua atĩ UDA nĩ yahota-rĩ, ũngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩka Mũgĩkũyũ ũyũ rĩ ũraria na kanua mwena ũyũ rĩ, kararia na mĩena ĩrĩ, acoka atĩa kũrĩa ta ngui acokera matahĩko mayo, atĩ gũthiĩ gũthura kĩama kĩrĩa we mwenyewe auga kĩama gĩkĩ nĩ kĩa nyarira, nĩ kĩa nyuma thayũ, nĩ gĩatharĩkĩra mũhuko wakwa na njĩra ndikiru atĩ ona ndirĩ na mbeca cia gũtungata ciana ciakwa, nĩ gĩakwa kĩa tharũrĩria ũhoro wa ũtungatĩri wa ũgima wa mwĩrĩ, kĩoka kĩarehe nyamũ cia na sha na chef na ciothe itarĩ na mwerekera, gĩoka kĩatutira magoti matarĩ magoti, gĩcoke gĩũke haha na matingĩconoka magĩtũrehera gatarũ haha gũkũ? Ka nĩkĩ tũreka na gatarũ? Nĩ tũrĩrĩa gatarũ? Nĩ tũrĩnyua gatarũ? Kariumĩria waru. Nĩ kariumĩria waru ta maka. Rĩu rĩ, gakiuga atĩrĩrĩ, UDA ĩno ĩngĩhotana gũkũ, andũ aingĩ mũno nĩ megũkorwo makwa ngoro, na nĩkĩo ndĩrona niĩ ona andũ arĩa a Linda Mwananchi nĩ maronire atĩrĩrĩ, ngerekano ĩrĩa tũkuona gũkũ Olkalau nĩ gũkorwo na ithuĩ yatwĩkĩra hinya kũrĩa, o tondũ ithuĩ tũroiga o ũguo nĩ mũiga tigisa gĩtole, tigisa gĩtole o ũguo, ona mũi arĩa wa one term wangĩũkĩrwo no orio. Rĩu ũngĩona atĩ nĩ mahotana rĩ, nĩ megũkua ngoro. On the other hand, DCP mangĩhotana, rĩu andũ othe nĩ mekuona na ma Agĩkũyũ nĩ akuga na gwĩka, na ma Agĩkũyũ aya o toguo mau nĩ maumanwo na Ruto na thirikari yake na maũndũ make, ona moka matũtĩrwo iheo itahana iheo na mbeca irĩkũ, ona bilioni ici 10, onokorwo itiragĩtherera kũrĩa, o nĩ mauga tũtikwenda ũguo. IEBC nayo rĩ, ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtũtwara harĩa 2027 na gũtũkĩria gĩthurano gĩtheru kĩna ũigĩrĩrĩki kĩngĩhokekwo na maumĩrĩra marĩa me mama na ũikia wa kura ũrĩa ũtegũkorwo no inama mwena ũyũ kana mwena ũyũ, harĩa tuga fair, free, transparent election. Elections. Niĩ hakwa, o toguo mbũrũ wa gweta rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ethekon rĩ, chairman rĩ, no aigua nĩ makuruhanĩte, arĩ PA wa Nanok, na Nanok atũraga e advisor kũrĩa State House. Rĩu rĩ, influence ĩyo rĩ, niĩ ngona atĩrĩrĩ, no Conflict of interest. Nĩ conflict of interest, na ndakĩgua mĩario atĩ nĩ agũrĩrwo nyũmba. Niĩ ndĩ na ũira ũcio kũrĩa Karen, na no korwo noguo ndiũĩ, no Ethekon rĩ, hakumuka ndeto ta icio rĩ, Niĩ hakwa korwo nĩ niĩ njikarĩire gaturwa kau ka commissioner wa chairman wa IBC, ingiumĩra njuge, andũ aitũ, rekei ndĩmwĩre, ndeto icio mũraigua igĩtherera rĩ, atĩ ndagũrwo nyũmba Kĩreni rĩ, ti ciama, kana niĩ nĩ ndĩragũrire nyũmba Kĩreni nĩma nĩma, nowe nĩ gũkira arakira. Rĩu hakagĩa na ũrikĩru wa ndeto icio atĩ ũyũ ti chairman ũngĩhokekwo. No rĩrĩ, mũthikĩrĩria, reke ngũthakĩre mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wakinyitire wathani rita rĩa mbere tuma kwĩ mũkoroni. Na please, nyũmba ya mbarĩ ya Kenyatta, mũtikanduĩre tondũ wa gũkĩthaka mĩthako ya Kenyatta. Mĩario. No nĩ mĩario e mũtongoria. Ta mũthikĩrĩriei ndagĩka ĩmwe tu. Kwa hivyo nataka mtii sheria, nataka mshirikiane na PC na DC na maDO, vile vile na machifu, mshirikiane pamoja nao, maana wakati huu sisi ndio tunachagua wale ambao watakaotawala sisi, ikiwa ni chief, ikiwa ni headman, sisi au nyinyi wananchi ndio mna nguvu ya kuwachagua. Hapana kama zile ziko za zamani, mlikuwa mnachaguliwa machifu, mkiwataka hamwataki, wanawatawala. Lakini siku hizi mimi nimekwisha toa amri kwamba machifu wachaguliwe ni wananchi. Wananchi mchague machifu ambao mnawapenda, mchague wale maheadmen, wale ambao mnawapenda nyinyi, na kwa hivyo hamtakuwa na manunguniko kwamba mmechaguliwa chifu, mmechaguliwa headman, hamumtaki. Na hiyo ndiyo nikawaambieni kwamba mshirikiane na machifu na vile vile na wafanyaji kazi wa polisi, muwe mkishirikiana nao kwa njia nzuri, tumalize kitu kama wizi, wizi wa ng'ombe, wa mbuzi na wizi wengine au unyang'anyi mwingine, wote tumalize. Mũthikĩrĩria, ndagũthakĩra kanyamũ kau wone atĩ Kenyatta akĩoya wathani augaga ũguo, tondũ rĩu wĩna cibũ, headman na borithi, wĩna ũigĩrĩrĩki. Rĩu ndagũthakĩra kũu wĩ wakala, wĩ cibũ, wĩ headman, wĩ mũthigari, ũririkane ũrĩa Kenyatta oririe. Nyitanai na andũ a kũu na mũtigũkorwo mwĩna ngũĩ. No rĩrĩa watua kũigua rwĩmbo rwa Kasongo atĩ una watho, gonya watho, ĩtĩkĩria mũndũ wa UDA harĩa gũikĩria kura rĩ, wehinga maitho muona ngũĩ, aca, tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki. Well done. Thank you. Thank you. Tũkũingĩra thĩinĩ wa presidential opposition presidential candidate, harĩ mĩario ĩratuhũkĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Camp ĩrarehe controversy wikendi thiru atĩ akiuga atĩ nĩ atuĩkĩte endorsed nĩ DCP leader Gachagua, Rigathi Gachagua, in secret talks. Na interview ĩrarĩ mĩtambo-inĩ o ya tũmeme tũtũ tũkoragwo, nĩ ndĩraiguire ũrio kĩũria kĩu na aroiga we ndarĩ arathikĩrĩria ground, nĩ ground arathikĩrĩria. Koguo korwo nĩ akiugĩte ũguo, nĩ angĩroigire nĩ augĩte nĩ amũhehereire handũ mekeheri-inĩ, niĩ no nyende ũtuĩke president. No ndĩraiguire ira Mheshimiwa Gachagua ahinyĩrĩrio nake, onake we mwenyewe angĩenda atuĩke president of the Republic of Kenya. Na tũgacoka mũthenya wa ira, the DP leader JB Muturi onake nĩ aheanire angĩenda gũsupport you atuĩke president. Na ira nĩ araugire atĩ we are being unfair to our people. It is time to name our presidential flag bearer without further delay. Our supporters deserve clarity, certainty and a leader they can rally behind. The longer we wait, the more we deny our people the direction and confidence they need. The time to act is now. Na yeye anapeana msimamo wake, sijui hataki wengine pia wao na wao wafikiwe na time yao na wao waseme the time is now, tondu towe na to Karonjo kiriho nĩ aingĩ mũno makĩria. Ndikĩũĩ what your take, horo nĩ wahota kwamũrania opposition. Kana onao marenda guikara me relevant, tugaikara tukigwetaga opposition, any publicity, good or bad, is still publicity. Should they name a candidate now or next year? Or amwe marauga meterere, amwe makauga is now. I don't know what's your take, Wakiri Mburu wa Macua. My take is very simple, nĩ atĩ gwĩciria Mũturi ũguo aroiga, Mũturi has been a speaker, agakorwo a cabinet minister, agakorwo AG, and he should know better. Ũngĩona wa Kirumba 2002, one of the most historical elections thĩinĩ wa Kenya, twamenyire Mwai wa Kibaki rĩrĩa Raila okire haha Uhuru Park akiuga "Kibaki tosha", tũtigĩtie mĩeri 3. Koguo rĩu twĩna mĩeri 11. It is still too too early. Early. Number two, ũngĩrora kinya ona 2013, another gĩthurano kĩarĩ kĩnene mũno, nĩgetha Uhuru ũigue nĩ ndikĩrĩo matũtigĩtie mĩeri 3, na nĩgetha kinya ona Ruto atuĩke running mate wake. So for me it's too early. Na what I know about the United Alternative Government, moigire mũndũ ambe athie endie nĩgetha tũgĩikara tũkĩnegotiate rĩ, nĩgetha ũgĩũka nĩ tũramenya ũritũ waku. Nĩ mambete kwĩyendia. The other issue, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo body language. No nyende kuga haha na njĩra andũ arĩa maratũrĩkĩre, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrikagĩrĩrio mũno. If you ask me, mũndũ ũrĩa ũrorete gũkorwo the next president wa Republic of Kenya agakorwo mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Kĩrĩa marekire, he mũndũ wĩtagwo Senator wa Buani wa kũrĩa kwao, kũrĩa Kitui, nĩ kũrũgara rũgire mbere ya ndarama. There's a convergence, kũringana na maũndũ maingĩ mũno kuma mĩaka, ũhoro wa experience, mũndũ acceptable around the country, nĩwe mambĩrĩrie kinya kũgĩa ikamba rĩkĩingĩrio kinya gema-inĩ. Turona andũ aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩ observe siasa cia Kenya, we are headed to a Kalonzo presidency. Be it as it may, na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũikaraga thĩ na gĩtungati mũndũ Ndiũĩ. We, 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 No, ndikaraga ndiũĩ. nĩ gũkũra ndĩrakwĩra, ke njuge ndĩ mwena ũyũ. Rĩrĩa mũikari mũndũ gwĩtwo Gachagua, tondũ namba ĩmwe nĩ ũĩ kũrĩ ũcira wĩ igoti-inĩ, na gũtuĩka ũcio meciria maitũ tirona ũkĩmũgiria, but nĩ tũrona, ũmenye mũndũ gwĩtwo Gachagua arĩ ona mĩaka, this gentleman ũgwĩtwo Kalonzo na mĩaka 72, nĩ tũrona na nĩ njũĩ Gachagua has a soft center, na nĩ njũĩ wa mũndũ. No rĩu rĩrĩa aiga atĩ nĩ arĩ kũrĩa wa Mũnyoro, agecirie nao andũ angĩ makagwetana gũkũ he tũtirenda kũngĩendwo kũgĩe na mũtaratara nĩgetha tuge nĩ kwagĩa na kĩ na kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo. Na nĩ njiguĩte kinya gĩtungati namba one gĩkiuga mũngĩ muge nĩ Kalonzo ũmũthĩ ekwambĩrĩria gwĩka atĩa. Rĩu no nginya gũkorwo gũkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i, na no ngwĩre United Opposition, United Alternative Government, andũ arĩa me hau, rĩu tuge nĩ Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Matiang'i ũmenye kũrĩa iria nacio harĩa nĩ iria ci harĩa Kisii, around iyo gũkwĩraga 6%, koguo it's about 1.4 million, na no iria onire Nyachae aheo rĩrĩa 2002 tũkoiga. No rĩu nĩ kwagĩra respect andũ aya angĩ, na Eugene, no tũkĩmenyaga andũ ta Eugene matirĩ na mũgambo mũnene, no nĩ kwenda gũkorwo kwĩna order. So for me, nĩ mararugire mbere ya ndarama, ti acerere actually ona kũgweta rĩu it is actually too early. Magĩrĩirwo kũhoya kura na gĩthurano ta rĩu kinya tũtakinyĩtie. He kalenda ĩrutagwo nĩ IEBC. Kalenda nĩyo yugaga mwagĩrĩirwo gũkorwo mũheanĩte candidates cianyu kahinda kaigana ũna, which we expecting will be about May. Koguo it is too early. Gũtirĩ watho, constitution ndiugĩte kana any act ya parliament ya kuga mwagĩrĩirwo mũkĩ produce presidential candidate or any other candidate for that matter, tondũ gũkĩrĩ na candidate aingĩ mũno. So for me, nĩ twambe tũreke andũ aya mathiũrũkange, nĩgetha ona ithuĩ twambe tũmenye andũ aya hinya wao harĩa ũrĩ, tũmenye tũmenye maybe influence ĩrĩa mũndũ enayo. And more importantly, gũtirĩ kĩndũ kĩega wa kĩrumba ta kũiga kasongo, kũmũiga rĩmwe rĩu rĩmwe nĩ karigwo karigwo kana ekũhũra Sifuna, ekũhũra gĩtungati one, ekũhũra Kalonzo. No rĩu mũngĩri mũmwĩre nĩ mwamuonia, mwamwĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, nĩ mwamwĩra nĩ Kalonzo, no meciria maitũ, particularly makwa, nĩ ndĩrona if not Kalonzo, ndĩreciria e handũ hega mũno ha gũkorwo agĩtuĩka president wa gatandatũ thĩinĩ wa the Republic of Kenya. Very My good. submissions. Thank you, wakili. Thengiũ mũno, mũthikĩrĩria. Nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ mũndũ warũgamire na Ruto magĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ, akĩgio na agĩtũngana na ũgwati mũnene mũno, mũndũ gwitũ His Excellency Rigathĩ Gachagua, nĩ acokire akĩng'aũrwo na njĩra njong'i. Ĩrĩa ĩtũire igoti-inĩ wa Kĩrumba. Twoka haha na he andũ magĩthekaga ngiuga atanang'aũrwo atĩ mwahaicire mbathi ĩrĩa ĩrathiĩ kũhũra ngurai. Mũtarĩ na ngari yanyu. Ĩĩ, na mũkũnyugutwo nja na hena andũ kũu mararĩhia a icũng'wa na cudi makagũthagũtha mbathi atĩ we uma na ngĩthekererwo nĩ andũ haha. Hĩndĩ ĩyo gũtiahanĩkĩte ũguo. Impeachment yoka rĩu nĩguo kawakĩrathaga rĩu rĩ, reke njuge ũũ, mũndũ ũrĩa ũng'ethanĩirie na njĩra ya kũhahũra na kũhe Ruto kũinaina akorwo rĩu ona ndarona toro thaa 9 cia No, ũtukũ. no peace in the palace. Ĩĩ. Na atĩ matharaita arahũthĩra nĩ mĩario na akoya kĩrĩa kĩho nĩ Rigathĩ. Niĩ ndikuga atĩ hena mũndũ ndĩratũgĩria, no ndĩrarora kĩndũ kĩretwo object no haha woria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrorio haha nĩ atĩrĩrĩ, scientific selection method, should a scientific selection method be used? Rĩu niĩ hakwa kuga scientific selection method nĩ ĩrĩkũ? Rĩu hena arĩa marauga Gachagua ĩ nĩ kĩrĩa nĩ tribalist, ĩyo ĩyo karembeko kau tagi ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ aretwo nĩ tribalist, no tribalist ũrĩa mũnene mũno tũtikũingĩra hau. Rĩu presidential candidate aya rĩ, niĩ nĩ ngwĩtĩkania na ũguo mbũrũ agweta, reke moe kahinda haha meyendie. Rĩu ningĩ kĩrĩa magĩrĩirwo no gũkorwo me hamwe atĩrĩrĩ, reke tũiguithanie andũ aitũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩgayana gĩtĩ gĩkĩ kĩa presidency. No nginya hakorwo na president na deputy president, no thirikari kĩrĩa gĩgũkorwo ho rĩ, no kĩgayanwo atĩ ĩno nĩ department kana ministry ya transport, ministry ya kĩ ũguo, parastatal ici rĩ cikoragwo ciĩ thĩ wa kĩ, no tũthiũrũrũkie. Can we agree atĩ thutha wa mĩaka 2 rĩ, inyuĩ mũkorwo mũgĩcontrol haha ũguo, rotational, something rotational, kĩndũ ta kĩu? Andũ othe a Kenya rĩ, wĩ gĩcũa-inĩ, wĩ North Eastern, wĩna kũrĩa kũ, nĩ wona kamweke. Rĩu niĩ ngauga ũhoro ũyũ wa scientific method of calculation, niĩ ingiuga mũmene kana mwende Rigathĩ Gachagua, Rigathĩ Gachagua nĩ ahotete gũtindĩka mũndũ ũyũ na kũigĩrĩra maũndũ metha Facts. igũrũ, facts metha igũrũ na njĩra ĩrĩa ũkorwo wĩ rũgũni, ũkorwo wĩ nyang'ori, ũkorwo wĩ mũgĩkũyũ, ũkorwo wĩ mũmĩrũ kana wĩ wa gĩcũa-inĩ, nĩ ũrona ma atĩ ũguo arauga nĩguo. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria, reke tũtige kũhenio atĩ tondũ nĩ athire nĩ impeachment ĩno ya mabebe-inĩ, atĩ nĩ impeachment. Kwanja hena mũndũ imposter hau na cira witũ wĩ igoti-inĩ ũretwo DP kĩrĩa ũrĩa interior cabinet secretary Kindiki. Na nĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ũĩ maratathi ma cira ndacokirie gũkana hau, reke ngũthomere. Tũkĩhinga article 99 sub article 3 ya katiba, mũthikĩrĩria no nyite haha mũno, yugĩte a person is not disqualified atĩ tondũ nĩ impeached under clause 2 unless all possibility of appeal or review of the relevant sentence or decision has been exhausted. Rĩu kinya rĩrĩa itua rĩgatuo rĩkoniĩ impeachment ya His Excellency Gachagua, Supreme Court gũtuĩke atĩ nĩ kwarĩ na impeachment ya kũringana na watho na katiba, hĩndĩ ĩyo nĩguo angĩrwo ndangĩrũgama, no ũmũthĩ no akorwo ballot-inĩ. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke presidential candidate akorwo e Rigathi tondũ nĩwe ũkũhota kũng'ethanĩra na andũ aya, na ti kũndũ mandũmĩte niĩ nĩ kuga ndĩrauga. Thank you. Hakwa woni wakwa. Ile ule ako na moto. No ningĩ akĩrĩ wa rũthiomi. No, no itu. Tũrakĩmena, tũrakĩmena. Right, thank you. Thank you. Ndĩreciria nĩ twatindĩka mũno na nĩ tondũ tuongerera ciũria iria twaririe cia goons, which was very very important. Twaria ũhoro wa Ol Kalou na twaria ũhoro wa opposition candidates. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũngĩahuta atĩ Ruto's cabinet declared unconstitutional. Tũtiũĩ kana president nĩ egũthikĩrĩria magoti, the high court, agĩtuĩke atĩ hihi nĩ egũkĩbunja kĩndũ gĩgwĩtwo whatever cabinet yahota hihi gũkĩbunjwo next week kũngĩthongomona, most likely ndiũĩ. Na nĩ tũkahutia ũkĩũria gĩkĩ, nĩ ndĩrakĩiga mũno rĩrĩa mheshimiwa Kagucia gũkorwo e gũkũ, tondũ nĩ arakĩũrĩra mũno branding of publicly funded projects, projects iria ikoragwo. Nĩ Wanjikũ wa Mirũ kana nĩwe waruta mbeca, nĩwe nĩ magoti mao magoka magekĩrwo matangi hau makaringwo nĩ mheshimiwa fulani, nĩ mheshimiwa fulani wa wakire Talanta Stadium, nĩ mheshimiwa wakire. Ũhoro ũcio nĩ ũgirĩtio nĩ Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, na ĩka warn politicians against branding taxpayers funded projects with their names, portraits or political symbols, saying offenders risk prosecution and possible disqualification from future elections. Muthoni. Nä tå renda twambe tå igue kana tå tarå na miuto ä yo ä kå rä a kana One. ä na nyamå ici. No njĩtĩkĩrie hau ngwete na ihenya mũno. 0 minutes. Atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua Ruto arũgama arauga atĩrĩrĩ, hapana, wacha tuonyeshe record yao ile wamefanya, ile development kari wiki wikite we na gĩaku nĩ mbeca ciaku rutĩte Cia mũhuko. Wanjikũ, cia Na nĩ cia absolutely. Rĩu koguo ndagaroke gũtwĩra atĩ development record atĩ hatirĩ, atĩ angĩ matũrĩte thirikari na matirona development. We nĩ mbia yaku, nĩ ndururu ĩko yaku ũhũthĩrĩte na hatirĩ. Okay, thank you. Wow. All right, thank you. Twambe tå rå gie ithaa tafadhali, nĩ mathaa Nĩ Big Bang.